Hora ikalo yugo yako yakinyerera nyine boti hora kalo yugo ongo kawa tukisonga mwingine aya anaitwa Njoroge James apiga makofi abereria kuge kore tuoge kega na kiokerekerero kiragithuka gitemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matonye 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 nĩkĩo tũtingĩhota na ithuĩ tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhota na ithuĩ tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kuoya mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre aya tũinĩ na mũcenduga ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia Mwaka
Romano, yo tomé,